Magitongorĩa nĩ mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Peter Kĩhũngi, ajumbe acio makauga gũtirĩ na uhoro ta ũcio mamenyithĩtio. O makauga atĩ uhoro ũcio maraiguire na nyũmba cia mohoro. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkĩte kana ũhotekekete. Program ĩrĩa ithuĩ ta members of the county assembly twĩ aware nĩ program ya 1 billion ĩrĩa tũra implement mwena-inĩ wa mabarabara. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩho thaa ici atĩ o ward ĩarokĩtĩirwo mbeca ciayo milioni 10 nĩ ũndũ wa ku-implement project. Mũrũgamo wao ũkĩte thutha wa kwĩrĩkana thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iheanĩte muigana wa shilingi milioni 350 kũrĩ wadi ciothe gũtabarĩra ũthii wa na mbere. Andũ arĩa tũrũgamagĩrĩra mareciria mbeca iria icio milioni 10 nĩ kũheo tũhetwo o member wa county assembly, which is wrong information. Tarĩu he member ũmwe hahora na nĩ ngũthoma message haha. Aranyandĩkire anjĩra, hello sir, you are about to get 10 million, kindly consider Igekero Day Secondary School lab project. Na akegweta rĩtwa rĩake. To mũndũ ũcio ara understand atĩ mbeca icio nĩ ndĩnacio na nĩ ndĩra control, which is misconception. Oho makauga kĩgĩna ta kĩu kĩa gũcũngĩrĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ cia ũrũgamĩrĩri wa ndini ciothe ũndũ ũrĩa marauga ndũrĩ ũrakinyanĩrio. No makauga atĩ no nginya aikari a kaunti ya Murang'a makuruhanio na mĩtaratara ta ĩyo ĩgĩkinyanĩra atĩ nĩ kũgacĩrio. Korwo ũhoro ta ũcio no ũtuĩke na wakinyanĩra, kĩndũ kĩa mbere tũgĩrĩirwo kwamba gũthondeka committees in every ward. Those committees icoke thĩinĩ wa maũndũ marĩa members marĩzire thĩinĩ wa public participation ya budget to prioritize maũndũ marĩa makwenda in every ward. Therefore gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ member akorwo na mbeca araruta mũhuko na arabanga arĩ wiki nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ. Kiumia kĩhĩtũku gavana Mwangi wa Iria nĩwe wanĩrĩire kũgaĩrwo kwa muigana wa shilingi milioni 10 o wadi harĩ wadi ciothe 35 kaunti-inĩ ya Murang'a.